kiriumaga thiini wa biogas. Ukiri na ng'ombe, wina nguku, wina ngurwe, we wigitonga, itikira gukorwo giaka biogas na ndugake biogas ya kawaida akirwo ni home biogas aria mena technology ya Israel. Niguo gukinyitanira na home biogas mahurire thimu 0797878909 0797878909. Murimi riu ni waikara ta andu aria angi tondu ni wagia na biogas ya kuruga kugerera home biogas. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtundu-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Shesheni hakuhe nawe. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Tohuku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Njoki alie Ndĩranjĩra gĩ generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kifaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwĩkania Tua Wangui kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Showa. Njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona itatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Shesheni hakuhe nawe. showa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Tohuku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo. Njoki alie Ndĩranjĩra gĩ generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kifaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwĩkania Tua Wangui kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Showa. Njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona itatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Shesheni ya ũndũire witũ. showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Shesheni hakuhe nawe. Topical Tuesday tũgĩshowa round 1. Topical Tuesday tũgĩshowa. Ndocha tudhiĩ wĩra. Showa kwendeka gũtĩĩka
na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua akiuga arenda kũmĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico na kabanga gĩikarĩte onayo kĩoĩkana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ pe namba 10 agacokia 14 ũguo noguo ndaiguire woyarĩ kĩo tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marende kĩaga hinya wathogotheire rĩndio yakwa wĩtwĩte bundi kĩmĩthogotha rĩndio rĩngĩ na ndĩarĩ rũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona wasare no ũkwĩra ũyũ dalili kanori andagũrĩte rendio goro gĩkoma itarĩte saibongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo kaigua ta ingĩgũrũkania ngaimagini Samina Chage ĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwakwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na fundi ũcio nacerete gwake rendio yake yathogothirwo na tarimbo ati what kai mutaritha wathogotheire rendio yakwa wĩtwĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona oi taribo nikireka gwafu rĩu manjirani ciakwa nĩcio iratiredi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye Noria niĩ ndĩraigua bundi ũcio arĩ na ndĩrendi okorwo ti mochi ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana ngũneane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩ rendio cigana wanathũkia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia rendio yakwa wĩtwĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona fundi wa rendio wĩna mũnyaka mũno ingĩakoneana kwĩ matiangi korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka yo tarĩ mũgĩ mũici no mũici angĩũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku mĩtwĩte nyumba kumi no mokaga waku gũgũthogera rendio okwa hwainĩ ndũngĩthikĩrĩria nginya niusi ukamboeko kaigua tũngĩthogotha ciene wathogotheire rendio yakwa wĩtwĩte fundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie missing yĩndĩrenda kuona oi Jani Kinya nĩwonyanaire fundi ũngĩmuona mũkinyĩre Savek mũthuri wa my sister ona tika vaiki yake kũrĩte kĩgui kĩa maburabũrĩki
Kije Manisevans Kamutali Inyo yako itwite fundi Kimidhogoda fundi inyo nandi alidoku Enyitaga chizi Ikingeri ya ginya bibi Wesogi kimisi Yende dakona Enyitaga chizi Ikingeri ya ginya bibi Wesogi kimisi Yende dakona Bwana etagwo Papichulo ruru etagwo fundi wa radio bana arakinya wega ndeka 37 acha ici ni 34 thutha wa thaa 10 cia hwaini. Karibu sana guku ni ceceni ya kwina wetu shwashwe tu hamwe kwambĩrĩria rĩu ũguo ciahandĩte wega mathaa maya ma thaa 10 nginya thaa 1 hwaini. Muthenya mwega wa Topical Tuesday na tũrĩa tũrakũhutĩirie muthenya wa ira ani ati kwambĩrĩria ũmũthĩ na Jumaine iria igũkorwo igĩũka nĩ twĩna ikereka rĩa mwanya rĩrĩa twambĩrĩirie ikereka rĩa Topical Tuesday rĩrĩa rĩretwo Man and His God, ate mũndũ na Ngai wake. Nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathikĩrĩria ng'ano cia andũ matiganĩte ũrĩa manetiria gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ. Macio mothe marambĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 11 cia hwainĩ nginya thinacara, tũgĩtanya mũndũ gwĩtwo Mike Jenga ũrĩa gũtũkundia cia The Capture of Mogadishu. Ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ndaya ma ya kuma gũkũ Kenya, thabarĩ ĩrĩa yambĩkirwo nĩ president ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, thabarĩ ĩrĩa yarĩ ya gũteithũra bũrũri wa Somalia kuma kũrĩ ikundi cia rũi ta Al-Shabaab, na ũrĩa Mogadishu yacokire gũcenjania moko kuma gĩkundi-inĩ kĩu kĩa rũi o nginyagia kũrĩ mbirarũ cia Kenya na ningĩ thirikari ĩrĩa yarĩ the central government ya bũrũri wa Somalia. Macio na mangĩ maingĩ thaa 11 cia hwainĩ. Mbere ĩno karibu 22989 Inoro KE Njuguna wa Irimũ official Karwimbo. Karibu ndiye njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo Okorino ndwa mutimia mwe akoroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Ayo kana gutina uru ate bwana ni ndire ka uru. It's good to see you today. Good to see you too. Mũthĩrĩ My heart is good. Mũthĩ ntarĩ kinya mweri wa 8. The month is still very new. Very new. Na ona ndũ mwerũ ũguo rĩ ndiraririkana wega mieri ya kuma January nginya rĩu ha 8 nĩ ndĩramakana kũigua twĩ 8 ũndũ ũcio rĩ history njega ũrĩa gũthiĩte mwaka ũyũ. Nĩ ndĩrageririe gwĩciria atĩrĩrĩ, how comes we are in August? Hĩndĩ mũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩrĩga tene tukirigainio December 25. Just the other day December 25 ndirakĩmĩririkana ũkĩra ndĩraririkana mwaka ũyũ. Ona ni ngĩrĩ sawa mũno na last year gũkĩra I don't know ni ndiwe mwaka ũcio nĩ wateng'era mũno mwaka ũcio nĩ wahana ta watitimuka. Ndũgakenagĩrĩria mwaka ũrateng'era, mwaka ũteng'erete ũguo ũguo ũrakuhĩrĩria gũkua. Hena mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ and it got me. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo etagwo Asati Nyambura na Tiwanja etagwo okay ndiraririkana rĩtwa rĩake no kwao rĩ nĩ na harĩa mũico wa sub county ya Kaveteri etagwo Nyathuna. Na hau nĩ Nyathuna nĩ itũra ngũmenya. Rĩu rĩ mũhiki ũcio rĩ kwa ina birthday augĩte ena birthday. Rĩu rĩ akĩhana ndeto icio cia birthday rĩ akĩrwo happy +1 nake mũndũ ũngĩ akĩinterject hau thutha akiuga atĩ no happy -1. It got me. Tondu aratara kuma na kuria. We aratara kuma rĩu na kuria. Ya kũngwĩra atĩ nĩ wakinyia mĩaka 30 rĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ he 29 rĩ ũratigĩtie rĩu nĩ 28. Ona happy -1. Make sense. Rĩu rĩ ndĩragegerio nĩ ũhoro atĩ twĩ August na ndiũ ndĩraririkana wĩgiĩ mwaka ũyũ. Atĩrĩrĩ inene case kĩndũ ndĩraririkana rĩ nĩ atĩ nyina Irimũ nĩ arega kuohoka gatagati-inĩ ka mwaka ũyũ. Ũcio nĩ ũhoro. Ndirĩ na ũndũ. Ũcio nĩ ũhoro wa kwĩrahĩrwo. Ũcio rĩ kĩu nĩ kĩama kĩagĩrĩire kũrahwo. However, this year has not been that busy. It has not been very busy. No nĩkĩ ndĩreciria
imera citũ cia kĩmũtugo-rĩ nĩ ihumbiritwo nĩ imera cia ũteti, ũguo matuko marahĩtũka na ihenya anga tutekũnoti. It is true. Without us noticing. Kana nĩkĩ kũrathiĩ? Nĩgũcia nĩ ũteti ũnyitĩte center stage. Na ta rĩu ũngĩrora ta ngathĩti wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ ndũkuona ũrĩa ũkĩhana. Mũstandard wa ũmũthĩ kugaga atĩrĩrĩ, the grand coalition in making. Uhuru Muigai Kenyatta oete moko igũrũ. Gatagatĩ, tarĩwe creator wa the grand coalition. Na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, na Rigathi Gachagua, na Charity Ngilu, na mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Edwin Sifuna, and Martha Wangari. Rĩu-rĩ, mbica ndiũĩ kana nĩ ũrona harĩa igũrũ ũrĩa ĩikaire. Ĩno. Mũndũ wa mbere harĩa igũrũ mwena ũrĩa no. Nĩ Kalonzo. Mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũngĩ nĩ Karua. Mwena ũrĩa ũngĩ wa kerĩ. Nĩ Rigathi. Makarigania nao. Na Sifuna. Haha thĩ. Charity. Makarigania nao. Na Eugene. Thĩ biũ. Matiang'i. Ithe tũkuona ũrĩa mbica ĩyo ĩraria mũno. Mũndũ ũrĩa ũrekĩrire mbica icio hau-rĩ, ti atĩ aragucagio agĩkĩraga. There is something he's saying. Rĩu ona maũndũ ta maya mambĩrĩria-rĩ, ũkamenya nake mũthamaki witũ twendete ũrĩa ũrĩ ho-rĩ, president witũ twendete mũno wĩtagwo William Samoei Ruto. Mwĩta president ndũgatarĩrie ũrĩa tũiguaga ũhoro wake. Gatugire kana nĩtũmwendete, mwĩte atĩ president William Ruto-rĩ ũthiĩ na mbere. The feeling tiga gũtwĩra ũrĩa tũiguaga ũhoro wake. President tũkumĩtie. Tũkamwambararia nginya igũrũ rĩa gatatũ. Kwenda tuge atĩrĩrĩ, president William Ruto-rĩ. Ndĩraria ũguo nyingĩrĩte rĩrĩ, iratũ-inĩ cia athuri a nyumba 10. Onaguo. No maũndũ mamwe president nĩ akwendwo arorage. Ti wega andũ nyumba 10 ya Kiambu, mũthuri wa nyumba 10 wa Kiambu na mũthuri wa nyumba 10 wa Kapenguria moke maturumwo kĩndũ kĩiganaine. Na logistically mũthuri wa nyumba 10 wa Kiambu-rĩ akũra gwake thaa cigana haha o rĩu thaa 3 na thaa 4 uma gũkũ na makinya na maikara thĩ. Ũreciria nyumba 10 wa Kapenguria akũrire-rĩ. Nyumba 10 wa Kiambu-rĩ ona atigahetwo bũri mahuti. Akĩrĩ nginya mbũri mahuti. Ndarĩra agĩatatiga atarutĩte. Na thaa icio marekererio kwanja gũtirĩ jamu. Ona agĩtuĩkie ĩno ya Boretamu. Atuĩkia ya Boretamu. Athiĩ wala DCI. Ambatĩre yo magũrũ. Hwaĩ-inĩ no agũkama. Ona thaa icio Kapenguria makũra. Na andũ a Isibania. Na athuri a nyumba 10 a Lamu. Magakinya Thursday. Nginya kĩrĩa maheo-rĩ. Makũrĩra meru njĩra gĩthire. Mahutio ngapi. Anga mabaĩ. Maheni. Mititano ndũngĩkĩgĩra kuma Kapenguria nawe. Maragĩkomboreirwo mbathi. Logistically nĩ abange. No ũreciria mũkũrĩa mbia cigana mũgĩgacoka Kapenguria. Ona mũkũrũgamio tũtaũni. Ona tũtimatarĩre. Ke maume haha makinye Kangemi Thambutha. Kapenguria maracoka ya Kangemi. Ĩni Kapenguria matiranyita Athĩka. Aca. Kapenguria ĩkĩrĩ Kitale. Gĩtarĩ. Ĩkĩrĩ mbere ya Gĩtarĩ. Megũgĩthio ĩyo. Nĩ makinye rĩrĩ. Haha kĩrĩa Kangemi. Mambe marĩe mũndũ Gathambutha. Mambate na matikarũgame handũ. Na tondũ nĩ marĩa gũkũ State House-rĩ. Mathugume na Naivasha. Aca matingĩtũka mbembe kĩnjabi. Gĩciengo mũndũ atuga kũhĩtũka mbembe ũkautithio gũkũ tũmĩromo-inĩ.
Ya wewe. Muda hutegi bebe huko kati. Maido. Ugethii kwaria ri adire ndoka meigua mucakwe kanua ha. Ta gwitigithia. Ule. Mambate ona matikahutie kindu kingi. Stop ya mbere ni Naikuru. Hau umenye no nginya manyue cai. Hau hatiro ndungi. Athuri acio amarika macio ri. Ndu gutire muthuri wa nyumba 10 ati mwanake. Nenda gwathuria ni arani aru. Andu mekuhiuha kumenya andu. Yeni andu makuhiuha kumenya andu aku itura riu. Naikuru ri ni marie mundu 5. Andu hakunyua kindu gikuria kiriri. Manyitane atatu makoya gacagi. Atatu makanyitana makoya gacagi. Maginya Eldoret ri. Riu ndwe ni gutukire. Tondu ni bathi ya thukuru. Riu maginya Eldoret hara makurugamio ri. Moe kajija. Johnny Kenya. Ndoja na ile oke mwana. Na wacio ri ningi uria muma na hari ari munyitane uguo kanuthu aca we. Kanuthu ni gegukundera. Reke maihuririo. Kanuthu ni gegukundera. Makiharire. Menye maihuririo ri. No megupromptwo ni Fuliza. Maharire already. Riu ni gukwendwo andu maroragwo. Aria makiuma kuraihu ri magakirorwo ndungi. Kaigananie mundu wa Kiambu. Na wa Kabenguria ni. Ona ma MCA. Riu MCA wa CBD ri. No umuhutithio ndu mwe na waramu. Ndire ni mangiu. No wabata maguru ha. Kana ni uri wategia mundu na kiratu. Na waramu atigitio tungata wa muingi. Kamarorwo muno. Atiriri na ningi maundu mamwe othe magithie na mbere ri. Siasa cia matuko maya ri. Ni tuikite jogo muno. Ni tondu andu ni marahuthira resources ciaku. Na still makaga gwika uguo kwendaga. No ti wega. It is not good. Ti wega. Atiko hari hega. Ni ndirathikiririe mubunge wa kuria Gikuyu. Kimani Ichung'wa. And I tended to side with him. Kimani Ichung'wa. Aroiga atia. Aroneka ari handu ngari-ini. Mundu tarareka arie. O athi kuga kaundu akamwa ni muhutu. O mundu ucio akera Kimani Ichung'wa we ni muhutu. Ni tawe ukiaddress andu ngakoya mani ihutire. Okay. Riu ari haha thi. Riu na mubunge ucio ri delivering a good message. No uyu ni amudistabire muno. Riu agiuka kunjira haha ni uhutire. Ungiambire guthi kuruga ucoke uke. Ungiambire gwetha irio coke u. Coke uke. Okay. Na niguo kwagiriire. Because sometimes now aikia akula ri no mako irritate. Sometimes they can irritate you. Rimwe ni tuthukaga muno ugakora atiriri ona ni bara yukire kuhingurwo na ninyu murahingurirwo bara ninyu murahingurirwo thoko na no murenda gucinwo kini ndidukuona utiega. Bara ni yanyu irahingurwo ya mathie na mubunge uyu ni wanyu na ninyu murathondekerwo hau na ni murenda ati mucinwo kini ati ni muhutire ndidukuona utiega ego mutiretwo ni kurarugwo ri. We also make it easy for andu aria mareka campaign. Tutige ikumatengeria muno. Tutige ikumatengeria turametia muno mani. Na riu campaign anga ni tuingirire campaign thii. Ire tuingirire. Ndironire ngari ri witiri na tinti muno. Hari undu kanyihitio. Na undu arona thii. Hari undu arona thii. Na riu ni iracokirio riri. Gicuma giki ko mwena wanja gia gukinya. Ona gia kuranga. Riu ngicuhirira ngari ya muteti mundu ndarorio. Kinyite andu ega. Mundu arakorwo kinyite andu ega. Na thiini ni irekirirwo riu nginya tuhando. Twakwinyitira ugicinwo kini. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off
kwa shoa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that down. Huyo ni Leslie, bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Nika msani hodi na bisha. Elemiza jamii na kuwakilisha. Ni kwa kutia bidii maisha tosha. Bangaiza we bangaiza. Bangaiza we bangaiza. Bangaiza we bangaiza. Bangaiza we bangaiza. Ebuskiza isa ni mabiza. Mabroda masista changamuka, ebu inuka. Machi kwa karai ninataka kung'ara. Nijipake mafuta nju nimeparara. Nasikia kiu nimekasonda kamwara. Nipe motura reta waliongo naenda Karungu. Nasikia kiu nimekasonda kamwara. Nipe motura reta waliongo naenda Karungu. Waliongo niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Wenda mondo mega nonginya kwibanga. Wenda kweka mondo mega nonginya kwibanga. Lemolina toka lemoli wa mianga. Wana walya nokobobita no kwebanga. Wenda kumenya tolio mbodi wa kamanga. Kabora kinya kabora kinya kabora. Yoge kamandegwa eruteria. Yoge kamandenge ekoberia. Kana tothimora ngato polio mongi wa iria. Aturana kodigoya mugoga kwa muria. Wenda mondo mega nonginya kwebanga. Wenda mondo mega nonginya kwebanga. Nonginya kwebanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Gai wakwa kora kwa kibanga. Murango lya bingora mutemo ndonge ubinga. Omana maboya na kwebinga. Wana walega umenya no kwibanga. Kana kanikola kona kola na kokola kona kana kanikola kona. Tiga gukoma okero kethe wira. Tondo waruta wira no kona gya kuria. Ndagia mugeni no nginya ndemurugere. Biebita ndene sitube na kende mudejere. Na kenyinere. Olololo mwana tiga kolera. Olololo mwana tiga kolera. Nyokwane aloka mwana. Nyokwane aloka mwana tiga kolera. Nyokwane aloka mwana tiga kolera. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Niyo bora kwa kibanga. Mondo mara mondo lenda kwekane kwibanga. Yo let's Nyaga superstar. Yo Ugigwa mudo gwa shie umenya riu ni ina uyetagwo riri etagwo Msanii Les bwana ni ali rwimbo rungi ena rungi ni ageretie eto riri Les ena ruru na rungi wanda kuire turute rwimbo kirega Msanii Les kwambia tutoe ngoma ukakata itogweka ate tugire maserebu man tugire ruru ndegwite riri ruru ndegwite ruru ndegwite rwega gukira kibanga do nengo byokerwa Yo Hop Music Leto wendo Nyondo wa wendo Nyondo wa wendo Nyondo wa wendo Nyondo wa wendo Wendo we morio Wendo we sama Wendo we morio Wendo we sama Nyondo wa wendo Nyondo wa wendo Nyondo wa wendo Nyondo wa wendo Wendo we morio Wendo we sama Wendo we morio
kuma wathi wandiga ndolaga ngweterere na ndocokaga ndolaga ngwethete na ndikonaga tondo wa matarania toro ndionaga niondo wa gugwiciria mandekomaga we undongimenya mathina aria nyonaga utaraga mauru ndongitara mawega njovera mabitia maria monde ngwikaga eo aria wendo nitatiga kurega nengurakara wona warega nenguguruka wona wandega nengubyukirwa wona wandiga wendo waku we murio msanii Lesles bana ajirie ni wakuria Kirinyaga na niwe rarugamirira Kirinyaga Boys Band bwana bana arauga atiriri ni ararugamirira mbeu njithi ya Kirinyaga wega sikio maneno bana watu wakuruta rwimbo kwenda muthemba uriku tutigokiruta o kiria o taruru marapu mayo no na ithuire urutukane rapu na arafu gapati kare kangi ga gukaira ndia ndiro igwa rwimbo rwaino gapati tugetarihana ningiro karapu ni Eminem na tariri na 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 no ini tero bro aganeniru just gonna stand there and watch me burn. That's alright because I like the way it hurts. Luto ina rohana just roro gonna stand there and hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. I can't tell you what it really is. Yo, on it. Luto ina taruru umwakaina riu hau hari hana nikacio ngiakaina hakurap riu ukwenda ukwenda ni ndoi wene weko wikurapu ni no nyine harapu koguo ni no nyine riri ni no nyine hari hana na wewe ine ha Eminem Rihanna aniru Gabia aliga Gabia kurapu okay sawa bas na ujira wiki okay nego bugotherere ni diraida ukurukura horoguo leo hakuya kugamba atiriri rutirie ruhana tare ruboro rwera kwambia okay right thimu itu niki turainira kituinire mahiu tone mo matainirwo wahikine mainirwo muno na guti undu maratuteithia hau tiro haigura hagabanya kajigwe beat yo cho anije nejega cho ta nide urewe mutwe amenyita turainira mahiu all right oi boria kwa makwaria ma wina korina neguo karakiania wekoriga kado kire wonge na neguo negenire cho gachao Aikara thimu-ini agawe ya mburi na kori kayo wene guthie piu riu ndirathie nyamu nene haya kireke thie kanyamu kanini nigetha weruguo icio nene ni njoi ici nene sawa okay ngoko yakwa ya itumbĩ kwaria ma no kuria bureni na ndĩrarekia na yanyone gakena ndĩmĩhe chu gachau kiumbe kĩerũ gĩa gachau kiumbe kĩerũ gĩa gachau ai gachau nene karabatithio
No. Kete batigwe matemo. Gwenda tuthiage oguo. No tugikinya gaturume. Riu ndungiake igua. Batigwe matemo. Ndo mungire matemo. Aba ni mathaa 11. Kirigara ithaa riri ringiri. Yo tugukorwo na Mike Jenga. Yes bana, ithaa riri ngitokora mundu witwa Mike Jenga. Yes. Ndu the capture of Mogadishu. The capture of Mogadishu. Oh yes. Thini wa Ikereka. Ria kindu gigwitwo a man and his God. Oh yes. Kabisa. Tuigwe matemo. Mathaa 11 tucokererie tuthie na mbere na gucwacwa. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Yo gacau njitagwo karwimbo ka muziki ka melody. Yo ni mariko mako. Inoro mogene mutare. Inoro hwaine. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Maobitha borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa arũmĩrĩri a wĩtĩkio mogomu arĩa makoretwo magĩtabania mahoya mao marĩ njaga nĩ thutha wa andũ a nyũmba ĩmwe ĩrĩa nĩ arũmĩrĩri a gĩthomo kĩu kĩruta nguo na kwambĩrĩria gũthiũrũrũka itũũra-inĩ rĩa Chani ma kũingĩra taũni-inĩ ya Mombatha na marĩ njaga. Etĩkia acio mathiũrũrũkĩte magĩtabanagia mahoya, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ahũri biacara na mũingĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Mombatha na kĩmako kĩingĩ. Ici cia mahoya ma andũ marĩ njaga tũraheo nĩ Francis Madi. Kamishna wa kaunti ya Mombatha niwe Mohamed Nur rĩu oigĩte borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria igũrũ rĩa andũ atano arĩa nĩ mũndũrũme ũmwe, mũtumia wake, ciana ciao igĩrĩ hamwe na gacũkũrũ kao arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka taũni-inĩ ya Mombatha marĩ njaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ mathomo ma wĩtĩkio mogomu. Aya nĩ amwe arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ gĩkĩhanĩka. Mimi hata nikawaangalia nikaona ni kama nilikufa, kwani niko nchi gani? Mimi nikaona ni kama ni TV naona, nikafikiria ama niko kwa media. Yona kama mashetani wametokea hapa ghafla. Hata nilichanganyikiwa na kazi. Hata watu wengi customer wangu wote walienda na pesa yangu. Sababu nilichanganyikiwa, wingi wa watu, yani wako tuputupu akina mama. Niliona bingu imefunguka ingine. Walikuwa uchi wa mnyama, hawana nguo na walikuwa wanalala chini wakiinua mikono juu, wakiongea vitu ambavyo havieleweki. Marathi na mbere na kuga na maundu maria megwikagwo ni andu aya nyumba imwe ni maundu ma kugegania. Mi watu wakapita kufika pale wakaenda hapa wakaambiana wakojoe, wakakojoa wote, wengine wanatoa ndamu, alafu polisi akakuja wakachukuliwa akapelekwa pale kituoni. Aikaria ya makiuga family ino ikoretwo igitafania mahoya maria makoretwo makimaigana wagagu. Huwa wanaombaga hivyo wakiwa wanatoka kwa balcony wakirudi ndani na kelele nyingi sana. Sangine hata wanacheka, wanaruka. Sasa sangine tunasemaga watu labda ni walevi. Sasa hatukuelewa kama ni maombi yao ya kawaida. Sisi tulijua labda ni walevi. Kumbe ni dini yao ile ambayo wanashiriki. Wanajulikana hii area juu wanakaa tu hapa chini, lakini si watu wa kuongea sana juu mara nyingi wako kwa nyumba wanaomba. Vile walikuwa wanafanya, unaona tu hiyo si ati ni watu wako na mapeni cult, wako kwa dini fulani yenye hatuwezi elewa huwa wanaambiwa wafanye vitu gani. Rĩu maroria thirikari ithuthuria ciĩko ta ici cia mathomo ma wĩtĩkio mogomu nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici. Yani sielewi ni nini, manake mimi nilishangaa mke mume wote wako uchi wa mnyama na mtoto mdogo ambaye ako 5 years wako vile walizaliwa. Yani hata mimi nikashangaa ni ulimwengu umeisha ama ni nini. Sijaiona kitu kama hiyo hii miaka yote nimekaa mtaa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aya, thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ kinyanĩirie waki wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo mbunge cia Gatanga na Maragwa matũũra-inĩ ma Nginyai na Gĩkono. Gavana Irũngũ wa Kang'ata no hingũrĩte ndaraca icio, akiuga thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere gwaka ndaraca nyingĩ kaunti-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Aikari a wodi ya Kakuzi Mitubiri marathiaga thabarĩ ndaya rĩrĩa marenda kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kumana na gũthũka kwa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Gatanga na Maragwa.
Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩ Nginyi Kakuzi ĩkoretwo ĩkĩrũgamia biacara nyingĩ mwena ũyũ. Haha aikari na makĩria atwarithia nduthi magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra gũkũ. Nĩ ndagĩka nini ũkaringa tene ũrathiũrũrũka ta kilomita 8 ũguo nĩgetha ũkinyie customer. So ona customer nĩ iragĩa rũkũngũ mũno na gũkũ. Haha hatirĩ rũkũngũ no kũhetũka. Aikari mũno akũrĩa kĩhiũ mwĩrĩ aingĩ nĩ mokaga mawĩra na gũkũ na nĩwona twĩna kambuni haya AAA. Koguo nĩ kũguna andũ arĩa mokaga wĩra to especially arĩa cia wĩra. Hingo ndauga mbura ĩrakoragwo nyingĩ ĩraboca gũmathiũrũrũke kũrĩa Ramiĩrĩ no kona nĩ thabarĩ nene. Ĩndĩ rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ mĩthondekete na ĩkarugũrio nĩ gavana Irũngũ Kang'ata ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũhũthia na kwandandũra biacara gatagatĩ ga icigo ici mbunge cierĩ. Tarĩu nawe ngũria rĩ ũkĩringa mũrĩmo ũrĩa wa Gĩkono rĩ mũtirakuagwo nĩ maĩ thĩna ũcio ndwathira rĩu. No tũrie ona kabara gaka tũngĩkĩrorera gagĩkũrũtwo hanini no tũkĩigue tũkĩrĩega mũno. Koguo gataraca na kabara cingĩtwarana nĩ hega makĩria. Kwĩ mawĩra ma thirikari nene na ma thirikari nini. Ĩtiguo tũtikamũtuĩre kĩgerio na wĩra ũtee wake. Tarĩu bara ĩrĩa yumĩte harĩa PK irĩ ya Ramigo Ikorokoĩ ũcio ti wĩra wa thirikari ya kaunti. Nĩ thirikari nene. MCA wa wodi ya Kakuzi Mitubiri Stephen Muigai akiuga nĩ ndaraca ona ĩgũteithia ciana iria ikiraga mĩkĩra yerĩ igĩthiĩ kũmatha mathomo. Gavana ũyũ Kang'ata rĩ nĩ mũkwenda thiĩ na mbere na kũruta wĩra nake mũtwarane nake tiwe na kagoti gaka gake biũ nginya ndigĩrĩre Nginyi nĩ twacenjia. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Nginyi Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thinacara njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge ithe wa Irimũ. Ithe wa Njoroge atĩrĩrĩ ithe wa Njoroge nĩ mũkwananĩrĩria rĩrĩ kana nĩ ngĩhorahoririe gũkũ ke nyongerere gũkũ kana hau hau nĩ hega rĩu. Good. Gwakĩrwo atĩa bwana? Gũtirĩ na ũru. Ndirĩgĩte gũkũ hwainĩ. Ũrĩgĩte hwainĩ? Ũrĩgĩte hwainĩ na rĩu rĩ? Ndakena nĩ kũmuona mwena ũcio. Ithuĩ twacokeria Mwathani ngatho. Nĩ Ngai tũkũgatha mũno. Onehu. Nĩ gũtũhe mweke ũcio. Ndirĩ na ũru. Ndauga ndĩmũgeithie. Onehu. Mwega ndageithagio rĩmwe. One. Ikara kĩgeithagio akĩmenyekana ũrĩa ekĩte atĩa. Ũrĩa agĩtariĩ. Onehu. Rĩmuru kwana atĩa? Rĩmuru nĩ kũhoro. Gũtirĩ na thĩna wĩ kũrĩa ũkĩrĩ. Okay. Ona gũtuĩka tũkĩrĩo mĩhang'o-inĩ ya rĩrĩ ya gũgĩbanga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ma siasa. Nduĩka nĩ wakĩmenya Rĩmuru nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna uge wa kuo mũnene mũno wa bũrũri ũyũ. Rĩmuru 1 Rĩmuru 2 koguo matua ma bata megiĩ bũrũri manatuĩrwo itũra rĩake. Twĩhokete andũ arĩ Muru matũhe ũhoro ũcio. Ithe wa Boina. Niĩ. Kagonye gũikaire atĩa? Kagonye nĩ kega. Na gatirĩ na ũru. Okay. Rĩu tũgĩkorwo tũrigainio hau ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ mũĩ no nĩ mũmemerekia ũrĩa ũkoragwo gũkũ Inooro ũgĩkuhĩrĩirie wa Mũnyoro. Aya, by the way nĩ wakuhĩrĩirie wa Mũnyoro. Niĩ nĩ ngwĩrĩirie mwena ũcio. Nĩ inyuĩ recently mwena intelligence ya igũrũ mũno. Nĩ ithuĩ tũramenya maũndũ mothe. Nĩyo mena ũhoro. Nĩyo maraguria kinya ndũmĩrĩri ya mũtongoria makamĩtahĩrĩra ĩtarĩ komanu. Ĩhũre mbano. Andũ aya mathiaga wa Mũnyoro rĩ wa Mũnyoro wena mũnabii. Ena mũnabii. Nĩ mũnabii. Ena mũroti wĩ kũu. Nĩtũgũthuthuria ũhoro ũcio. Ithuĩ tene tũrĩ anini rĩ mami atwĩraga nĩerwo nĩ kanyoni gake. Twatũraga ũguo. Rĩu na wa Mũnyoro rĩ kanjĩrire kwĩna kanyoni. Ndangĩkĩaga kanyoni. Rĩu tondũ nĩ njũĩ mwĩna mũgeni ndikũmũiga mũno. Rĩu rĩ kũrĩa Mũmbatha kwĩna mahoya. Ithuĩ mũtiagĩigua ũhoro. Nĩ twaigua ũhoro. Atĩ gĩthomo kĩu kĩrathomwo nĩ andũ me uchi wa Mũnyama. Marathiĩ ũguo empty handed. Tũtigakinye hau mũndũ gũthiĩ biri atĩ agĩtanga. Na kĩanda gĩkĩ nĩ gĩkwenda kĩrorwo mũno kĩanda gĩkĩ. Tondũ no kĩo rĩu ningĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩ kĩrĩgĩte yũndũ ya mũndũ ũgwĩtwo Makenji. Makenzi. O kĩanda kĩrĩkũ? Rĩu nĩ kwagĩa ngĩ
nĩ maciaũra Na nĩ kũrĩ- maite kabara na nĩ kũrĩ angĩ ndikuo matengũra tondũ ndirĩ na ũhoro wao nyotokete no nĩ njũĩ matukũ-inĩ maica ikuhĩ mena kanitha nene mũno na hau kĩando kĩu rĩu kũrĩa area cia Kilifi ona by the way ndonire haha Nairobi haha bathi cikuaga gĩcũa-inĩ rĩ nĩ kũrĩ stage gũkũ yugaga yatwara andũ kwĩ mũndũ ũrĩkũ kũrĩa kĩanda kwĩ mũndũ ũcio specifically rĩu waingĩrĩra bathi ha Nairobi rĩ wathiĩ gĩthomo kĩu ũcukĩre rĩu gĩthomo thĩiniĩ anyita matukũ-inĩ maica ikuhĩ ndiũĩ kana nĩ rũciũ kana nĩ okeri no tũrĩigua ũhoro kuma kĩanda kĩu aya no gũkuma ndeto na ũhoro wa rĩrĩ ndũĩ tarĩu ona gũtuĩka ndeto ĩyo tiyo tũkiuma nayo rĩ no tondũ nĩ gĩũkire rĩ ũhoro wĩgiĩ indoctrination gwĩ kĩndũ gĩtagwo indoctrination ngũĩmenya mũno nyamũ ĩyo nĩ andũ ũhoro wĩgiĩ gũthing'ĩrĩrio kana gũtindĩkĩrĩrio wĩtĩkio mũna wĩtĩkio na mũthingi wa guoya ona the base is just fear ona atĩ nĩndĩretigĩra gũtigathiĩ ũũ kana gũtigathiĩ ũngĩ ona society cia mũndũ mũirũ rĩ nocio ciĩ mogũrũki mau niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ do you know society ya mũthũngũ ndĩrĩ maũndũ macio ndĩtestaga arutwo society cia mũthũngũ ititestaga arutwo ũhoro wĩgiĩ religious education they don't care wehoya kĩrĩa ũkũhoya hoya ũrĩa ũrĩhoya batosa niĩ nĩ njokete kuga atĩrĩrĩ na nĩ mwende wa gĩthomo biũ thĩiniĩ biũ niĩ kanitha ici yetanio na mũndũ na mũtumia na ciana ciake ithomo icio tũtikwenda nĩ gwĩkwo ũrĩa Kagame ekire kũrĩa Rwanda nyamũ cikĩgwa mũnanda cigĩthamba ngũha gĩthomo nĩ kĩhano kĩrĩa kĩo no ũhoro wa kanitha atĩ ithe wa irimũ ithe wa Boina Ministries icio ithomo tũtigũcienda rĩu nĩcio ici ciarika kwĩra andũ marute nguo mathiũrũrũke taũni twĩ taũni rĩ mũndũ no akĩhoe njaga no andũ kĩhoere na kũu bedroom umĩra taũni tondũ ta rĩu gĩthomo ta kĩu rĩ no gĩtũgucĩrĩrie na njĩra nene mũno aya nĩ no tũthiĩ kuo tarĩu no igue tũrathoma kĩanda kĩu tarĩu niĩ karĩ maigua mũthuri waria hau na nĩ aruta baiti acanjamũkĩte mũno acanjamũkĩte yona tiga itarĩ namba ya mandĩrĩ yakaigua mũthuri ũcio nĩ mũkenu ingĩamwĩra akindĩre ũhoro ũcio na video rĩu ona korwo mandi ararĩ hau rĩ onake ndangĩariboti no canjamũku ũtarĩ mwega oneho rĩu rĩ ithomo icio nĩ itiganwo nacio nĩ ikũrehe thĩna mũno ithomo ici nĩ itiganwo nacio na mũno makĩria rĩ mũndũ kũngĩhotekeka rĩ amathie Ngai na njĩra iria arona njĩra ici nĩ kũnyitithania na Ngai ũcio nĩguo tũkwenda ona ũtegũtinda rĩrĩ by the way niĩ na nĩguo njũragia he mũhiki ũngĩndoragia atĩrĩrĩ kwao nĩ Laikipia kamũria atĩrĩrĩ yani we biũ umire Ng'arua ũke wĩte mũtumia ũngĩ gũkũ Nairobi yua mamu anyu ndũmũĩ kũu Ng'arua we na mũkũrũ Ng'arua kĩnamba na rĩngĩ ona ũrĩa ũreta mamu rĩ nĩ rika rĩngĩ rĩa mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa atwĩraga atĩrĩ atĩ box ĩno rĩ ati auma kugura iratũ cia mam gibe haya rĩu ciugo cina cie paso kiche no my spiritual come on acha what are you saying ura kiratũ twarire maitũguo gĩcagi ona ũngĩkĩaga maitũguo ndagĩkorwo ndakĩrĩ hori gũrĩra maitũ arĩa rika rĩake na kukwanyu gĩcagi kana ona ũkĩgũria sisters cia mamu wanyu na brother cia mamu wanyu whoever tocige kũitikĩre ũkabi exactly no rĩu ũroka gũitĩra indo ciaku ũkabi gũkũ Nairobi ugitaga biashara gitaga andũ anini aki dad I'm so humbled aki your prayer haswa rĩu nona rĩu ndeto icio mũico wa ũhoro nĩcio icio rĩu ciahanĩka kũrĩa Mũmbatha mũndũ abatara nyina nĩwe harĩ ũngĩmuona nĩwe kũrĩa ũngĩmuona that is right na to nginya akorwo your biological mother wĩna andũ aingĩ mũno wĩna nginya aciari areri wĩna aciari areri thiũ matuge angĩkorwo nĩ gũbatara gũtuga tarĩu kũngĩkinya atĩ nĩngwendwo nduge andũ rĩ by the time ndĩrarutia gwitũ njũke hutie kwambĩra center rĩ
kaita kiharire tuli kindu mundu witu na wajirie gutukomba guku ndina rohari rwa andu aria njugite ati andu ni ma impactite uturo wakwa na njira ino engi no na ngiuma kwa nyungaga fiu ori magogo ona ithe wagaceria hau ona ona kabongegura safari buti umuhe ari we ndorira ithe wagaceria ari murata maithe wa my dad muno mahura biashara hamwe baba ndikitwo kota ndereba ndu no cunita muciari uyu ni muciari no mbingi tuhoheka werere keuke guku Nairobi ati utwaragire mundu uzima manira tu tege mwitaga uratũnganire wĩigana ũguo wĩigana kimwitaga mao aki dad, your prayer has really worked for me. My life has taken a new route. Ukina muka winuke Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 2. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice from Mean Virgo. Tell the master them to remember Jah. That's 100 be deal with a girl. Yeah, give the Emperor Haile Selassie King of